rejection nego pushaga toward your destiny. Ũngĩcenjia maũndũ marĩa mothe ũragerera me moru kana me mega ũngĩmacenjia no muone na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no makũgarũre matuĩke nĩmo stepping stone ya gũthiĩ level ĩyo. Yes. Thengio mũno makĩria he kaũndũ kangĩ gũtwĩrĩte na ndathĩka nginya haha atĩ no nginya mũndũ agĩe na kĩoneki. No nginya. No he mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ Bwana Kamau. Niĩ reke ngĩkwire nĩ ũramenya kĩoneki kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo kĩa mwaka ũyũ. Nĩ ũramenya rĩngĩ nginya rĩu nĩ ndĩratahirwo na ndĩrarĩ na kĩoneki kĩhana ũguo. Mũndũ ũcio karigwo nĩ arageria kũria atĩrĩrĩ hihi Bwana Kamau nĩ aramenya kĩoneki kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo na gũtirĩ ona kamwe karahingire. Reke ngwĩre so long as wĩna mĩhũmũ na ndũkuĩte na wĩ muoyo kĩu gĩothe ũrendaga kuona ona corona yoka mwaka ũyũ bado no mũrathime. Na gũtirabatarania atĩ matukũ 40 ũcenjie mũtũrĩre waku mũthenya ũmwe no ũkĩre wĩ mũthĩni hwaĩ-inĩ ũkome wĩgĩtonga kwĩna mũthenya wa wega ũgũgũkora kĩndũ kĩrĩa mũndũ abatiĩ ngoma ndaninaga mũndũ ngoma akũheaga turu wambie kwĩnina ũngĩambia gũcomplain mũno wambagie kwĩnina arĩ we mwenyewe no ambie kuona rũciũ rwaku rũgĩka atĩa rũgĩtherera ambie kuona biacara yaku ĩgĩka atĩa ĩgĩkũra ambie kũmĩrathĩra no nĩguo nĩ njĩraga mũndũ ndũrabatara mũnabii akũrathĩre we nĩwe mũnabii wa mbere wa mũtũrĩre wa mũtũrĩre waku mũndũ ũcio ũngĩũka gũkũrathĩra rĩ aũka gũciru kiugo kĩu na kiugo kĩu gĩtuĩke permanent thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũtũrĩre waku koguo tiga gwĩtĩkĩra kwĩnina arĩ we mwenyewe aria ciugo njega arĩ ciugo ciĩna mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa biacara yaku ona gũtari ũguo gũtari kwĩna mwĩhoko. Yes. Thengio mũtũrathi na mbere kwaranĩria na Kamau wa Dhahabu na aratwĩra ona gũtari ũguo nĩma ndũnaria hwaĩ nĩma kuburi ĩ nyũmba-inĩ yaku ũrarigwo ũkũrora nako no aratwĩra ona gũtari ũguo nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Tũgĩcokeria na Kamau nyambe ngũmenyithie atĩ West Hill Shelters Limited arĩa nĩ endia mũgũnda na broti nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm Kiambu County cia 50/100 kũrigania na Mwĩreri Primary na Athi Secondary. Broti ici nĩ cia kana ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, mathukuru mekuo, mathibitarĩ mekuo o ũndũ ũmwe na ceceni ya Vrithi. Nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere nĩ tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ na mabarabara namo makĩrĩ mathondeke oro wega. Nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ amu the Greater Eastern Bypass nĩ hingo ĩragĩa kwa mwena ũcio na ho sub county kana wabici cia sub county no gwakwo iragĩa kwa na nginya thoko ya mũingĩ nĩ ĩratanywo gũkorwo ĩgĩgĩa kwa mwena ũcio. Thogora wa broti ici nĩ 500,000 peke yake na ciena title deed ũguo no mbeca ũcoke ũrie title yakwa ĩko ũgakinengerwo title na no ũgĩthiĩ ũgĩke search wone nĩ mena ũigĩrĩrĩki na wone kana ũrĩa marakiuga nĩ ũhoro wa ma of which ndũgũconoka na ndũgũkwĩrira. Kwenda broti ici no ro mũthenya na hatirĩ na marĩhi. Thimũ nĩ 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana ũmacere wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru Town Gĩtuamba Plaza third floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Ukigire na kavroti na no turagithie na mbere na gukiaranĩria turaranĩria horo iye mũtũrĩre ũkoretwo mwaka ũcio nĩ kũina mũrakĩinama maũndũ nĩ mathũkĩte mũno Kamau. Kũrĩ mũndũ umagĩra ũguo akoria atĩrĩrĩ kai ndarumire Ngai kai ndarogirwo no mutumia nĩ arorire arorire nĩ tondũ wa thĩna ararora mũthuri ũyũ ma Ngai arona ũyũ haha hatirĩ na mwĩhoko. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ore kana ndakore itikira situation ĩrĩa hana ambie kurekebisha maũndũ ambie kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ tofauti na ũndũ ũrĩa koragwo wa bata mũno rĩ sometimes ithu especially ithu Agĩkũyũ nĩ tutũraga ihenya-inĩ na tũtigiaga na mahinda ma kwĩreflect tutiona mahinda ma kwĩyũria atĩ nĩ mistakes igana njĩkĩte nĩ mahĩtia maigana njĩkĩte no ona kũhana ũguo kũhana ambie kuona mũtũrĩre waku wĩna angwenge ya mũtũrĩre thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩna especially ta ithuĩ rĩ tũtionaga ũndũ ũngĩcenjia na tũtionaga kĩndũ ũndũ ũrathiĩ wĩkaga atĩa wonaga ta gwathiĩ ũguo gwathiĩ ta twakinya ta twakinya mũico. But the one of the things ingĩenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV kĩroko kĩa mũthĩ ona mwaka ũyũ ũtigĩtie nduku 16
utigitie ndiku icio 16 ndiku icio 16 no make tofauti thiini wa muturire waku na mwaka uyu bado no wagire utige kunegena ringi ambie kwiyuria tiri stigarete ndiku 10 cigana ni thathatu koguo twi hakuhi kuhutia ki karurigi ga 2020 ona kwina mathina uguo kuhana riwa ria wega no rikwarira thiku 16 stigarite gutira ndege kiumbuka ri wiragwo irombuka thaa 5:30 na iguthi kurandi kuria kungi thaa 3 kana thinacara cia hwaini na ndege 15 ona 31st mweri imwe wa 2020 igikinya ri gutigarite ndagika imwe tu mwathani no agutume mundu akuhurire thimu icenjie muturire waku koguo tiga kwimena na tiga kuona tokinyite mwisho waku kwina riwa ria wega rigukwarira ti tondu wa hinya na ti tondu wa ucamba kwina mwihoko na ndugakue ngoro Ngai hamwe nawe hau ni hega muno ati ona ndagika ya mwisho ya 31st mwathani no agarure muturira ki waku na mwathani no acenjie muturire waku thiini wa mwaka wa 20 ki oyo ruga 2020 ni mwaka wakwa ri 2020 baro ni mwaka ki wakwa na ndugatige ku confess uguo tiga confess ati corona ni rokire nona biashara yakwa ni rahingirwo we nona ni bengi ni randahire ni wega ni maragutahire no tondu wina mwihoko wina muturire waku ri tutige kumaka mundu rumeno wa makuona ki na mariuka na soronga swina muoyo na wina muoyo ri Ngai hamwe nawe no make ki tofauti kile tungika twita ithu especially arume agikuyu ri tiga kunyitia kindu tarikio tagiathi ta wakua asa kindu kiu giathire gigatuma wicirie muno wabatire ki hau haki no ko wina karoni bengi ona wahundirwo thimu ni mundu wa bengi ikuite ona ithe twana hurirwo ona ndana ikio CRB ndina roni wa ngiri magana asa wendo gikio CRB hapana reke ngwire owe gwikio CRB ngina rimwe kwi handa mwina mutumia ndakombete mbeca ti mundu uroiga riu we kama we personally ngaikio CRB ngakona thiri wa bengi imwe ngitwarwo mahenya ngihoria gathimu ngithi gikomba neiba wakwa ni nyumba cia apartment haria thi kwi handu hakona gatuka ka mpesa na ka gas nyumba nyingi cia apartment cia gaka nyumba especially guku Nairobi riu madam umwe wetagwo Eunice na no muthi no munata wakwa rimu akingombera ciringi anga 5,000 thiite gutwara andu matu ngiciria andu ni makuriha brotri makiaga kuriha na ni ngomborire ngari ya mundu na ndiari kindu riu ri ngiuka hwaini gukiura ngine mone ngari iria ndamurire 3,000 na ngari yakomboragwo 4,500 ngithi ngimitiga haru na ngimutigira saci yake etagwo Kariuki koragwo Thika na ngihoria thimu na ngimwethi we ngari handu hana kama undu kindumire mbeca ngimwe ni gugutume ke nginya nyumba ngikinya hari ari ukiura na mbura nene ikiura gwikinya handu atiriri haria twageragira ri mai ni marahire na haria atigarite gacira ga kugerera ri ni haria nduka-ini yake ya Eunice riu ugeka malafu umuhithire wiki ciga na umana wina mbeca ciake na wina mbeca ciake na ni gukombire na nduri nacio no kumwite ni ukumurehera hwaini na nduri make sure ni kurire urarigwo kugerera haria kandu kugera tondu ramya guguthia ati no manyirire wina thiri wa mundu niguo gwitagia nirio tari mbeca nirio tari kindu no rire wina mbeca ndagwitagia riu gikamatafu ngiona ngadi kugerera ha rire na iria ha ni kurire ha hatuka Indian Ocean kama umwega mundu mene kuyumire ngiruta iratu ngiruta thogithi ngitemberera mai ni macio ngithi gukinya ha gate-ini uyu Eunice ona ndemwe mwana uria kuragira tugeire maundu maria mothe tangigerera no tutiakuire ki tutiakuire ngoro ya sure bengi gakuhurira thimu gakuoya thimu ukaikio CRB ukagwika ati no ngiitikia ngikomba arata kwothe makinjurira gwikinya handu ngina marakwa makangora haria ndi makanjira weka maukire urambia ri gitie gu succeed kile mundu ubatie gwika so long as thiini waku wina imani na ni witikitie thina mbe na gwika undu ucio andu matingi gwitikia matonete utheri
by the way ono ngejiro mutho ni ugutuika president wa Kenya kana mubunge kana we ni gutuika businessman munene muno thini wa bururi wa Kenya ndinge gwitikia ngagwitikia ndona undu ucio wekatia wakinyane tiga gweterera approval cia andu ati andu makwa approve we ni ukinyanirite we no gutuika kiria anga we no eki tiga gweterera approval cia andu hau ni hangenia we approve we mwenyewe we ti approve we mwenyewe ri thonga thina mbere tiga na omauge ure mekuga gera mai ni mauge Kamau ni ahitanirie hinga mato maku na hinga maitho maku reke kioneki giaku kikete gigutongorie no woni goni ndekire ndahingire mato mako na ngihika maitho mako ngire kioneki gia Dhahabu Brand Limited ri na gia Dhahabu Group ri kindongo kindongorie neke kikure murata wako gutiri hindi kioneki ugikiga mbere Ngai age gukinyaniria kioneki gia Ngai ni mwihokeku kana wi muithiramu kana wi mukristiano kana wi ku surunga suina kioneki giaku ni geka atia no gigakinyania ni ndakena njuge gatiriri thiini wa muturire uyu ri mundu tarite thina ndangihota gutara mundu wi thina-ini tondu angikimwira atia koguo nikio rigwa ngioria atiriri onawe ukaria thina tondu riu thaici mundu agikurura thaici ni ona atiriri okay Kamau haria riri ni mundu wi sawa atwarithia gikari kana ngari nene koguo mundu no age kuona haria umite akamba agakurura haria uri muthenya wa umuthi reke ngwire mundu wa Ngai utari wa komba tara ukariha branch no anyita ugakomba branch zigoka haha ukahorania ugathie mswari ugakomba ukariha tara ugatura gacaingo kau gothe we ndutiri undu no Ngai no agakuta ki hau iwe no gatuka wa gwikatia wa gukombanira na kunyarara kwa Daudi na kuhuthio ri gutiagiriria gatuka muthamaki ni reke ngwire na andu aria makuhuthagia nio makako maria mbere makuwa na njambere twakoragwo nayo njambere ni murata wa uria ukosa uri ni tutarainie nake guka wa guka ri ni ambia nginya gwetherera ndira no nginya wikete witikie jiamini ushinde kuku urenda kuga andu aingi aria maremetwo ni guthie na mbere nginya muthenya wa umuthi ni tondu matuire metereire opinion cia andu nao enyewe mationaga ta mangika undu ucio mundu atangimera no ma apa witikie we mwenyewe wetikie we self confidence na wabe raise esteem yaku reke wa alie maundu manene by the way ona utari kindu uga ni ndigitonga thimu kawa ndukarora menu kuma kwa mbeca urikiririe kirio reka atia hare irio no tene utire mundu tare warora menu ona muthikiririo urandorera neguo raya ni twathiaga hare cascade ukamenya ndina igana riu rimwe ukamenya haha ni safaci na thukuma na gathufu na ciuma ciringi ki igana rimwe ukambie kwa mbeca ukarikirie gwaki kwa irio kugura raf igana ne irio igana rimwe cingeria ki ugathi ha ugakora hangu kukarugirira hangu ugakora ha choma ukarugira ha choma in fact kuni kuna murato mo wako wa nguire ngiona aikira ngari yake Prado yake maguta ma ngiri 8 ngiuria uyu ke muguruku gituga no ngi akindora handu thika aitagwa ha the fall ngiona ni agura thuti ya ngiri 20 nekira kiratu kia ngiri 10 ngimurio uyu andika ba ngithire iciri agure thuti 10 na no ngiri 2 ni ageria kumwikira mathabu kurikana haria we uri ini no gutire mundu tari wagerera hau na ndukone undu munene muthikiri wa kamemekiro kio muthi ona gurona maundu tukeburimu Ngai ni agoka gukuruta hau ona mwako yotigetie thiku 16 Ngai no agarure muturire waku na guti undu utangihotekeka thiini wa ritwa ria Jesu ukiroko kio muthi ndugetigire ukira we ihurie ni ndathiaga haria Valley Road ngethi Prado ngaikarira ngamwira ucio ni ngakwirira ceki guti undu witikio wabe witikio wabe wone maundu manene na ndukeire ndukameno na wimene ndukeire ndeihuragia kirikana kiwa witikio ni riu na witikio ni kuona maundu maria matari hota meho ngathi haria ngethi Prado na ngamwira ucio ni ngakwandikira ceki
akaura thimu kamwira atiriri horera seki ciakwa ciramachua ni witikio I think ucio ni witikio beyond. Yes. Gathie ucio ni mukiruge kiro ni gathika kugura nyumba gathika mwira ndenda nyumba yakwa ikari uu ngamukora ngamwira ndenda ikari uu kamwenderia kioneki na maundu macio mothe nderirageria gwika Ngai ni amakinyanirie mumenya wa umuthi na gutiramakania gutigarite mwako na tunyitanirio gutiramakania gutigitie matuko maigana ona ndagika imwe Ngai no acenjie muturire na ndurabatara thimu nyingi urabatara thimu imwe just one icenjie muturire wako. Yes mwironderi niki kingi urenda ndutigutinda ukinyarara ndutigutinda ukiruma ukiugaga ukionaga wewe muciari ukionaga ciana ciaku ta ciarogirwo tondu kuri ndu maikaraga hau kwa saru makona ona riu magatuma mundu uri ongi uthu reke ngwira ugikona mundu akwira we ni urarogwo ni brother yaku kana sister yaku urire tondu ucio niwe murogi ure munene. Yes ucio urakwira ogwo akire rumena wakimena brother yaku na let me tell you something no ni gwingira eroria kame muthenya wa umuthi oiko ni uhiteirie mundu ona uko na mbeca cigana thiwire mundu ucio ndakuohe njohera no iko kwina mundu ukuhiteirie ndukarikirie mwako na marakara tondu unforgiveness na bitterness ni ndiriaga mundu guthi na mbere ore wathi kuite ore ngoro yaku ikuite andu aingi uguo noguo ngoro yaku ithiega irituhite na kioneki githie na mbere na gwika atia na gushrink eke ngoro yaku ikorwo itheru ta baba ikana ikorwo itheru ta kana gaciaro ni kana gaciaro tikona mathina maingi na getikagie baba witu ni akundehera ngari no ithu horero mundu rathia kurite na mbere wakuwa cucu wanyu wakuwa guka wanyu wakuwa korigi yaku ono uthiagira ono tuma ndikahe promotion ono tuma njeki atia ngoro yaku igeka atia ikarituha no ria ngoro yaku irathi na mbere na kurituha uguo noguo rume uri wina rumena ruingi uguo noguo ngina cura yaku ithiega na mbere na gutuka by the gutiri mundu wina wi rumena muthaka by the mundu wina rumena ngina githithi giake ko gigituku na rumena ni rutuma ngina nduga progress na mbere uthiaga kuona wira no tondu ni ukuite bitterness thiini waku na wina rumena thiini waku biacara yake atia ikaga gufaulu tondu ngina githithi giaku gitira attract mundu ndiu kana ni uramenya wi murakaru ona wingiraga nyumba gwaku ngina ngui ikamenya wi murakaru ucoke uthi kuria wira wi murakaru no kuite rumena ndukuoyo wira ndukiona wira ucio by the way dina ono gwika gwitu gwikano interview ni njira uria na rumena uria ndai na ngoro there tondu uthio ni ukwiraga ono ngitu guthi na andu ingi kenge kwire aringi magwita interview matigwita interview tondu maratathi mao ti mega na matigwita interview tondu matiatinire degree magwire interview tondu ona magithi interview mathire na rumena no wega hena handu hage tukirikiria ni twahe ndagika cigana ona tugicokereria he mundu uratumire mundu avutwo wira he mundu uregete na mbeca ciene na mundu arahingiirwo nyumba biu kihumo ena mbeca ciakwa na ndangindiha na mundu ucio no uranjira ati thinde mukore ndimwire ni ndakuohera kengwire and this is a true story from me ungiiga mwihoko waku thiini wa mbeca fulani imwekite na mundu biacara na mundu ucio kena mathina make ni maingi gukira mathina maku niguo makomba tuane yo mbeca cia kwari ukona mathina maku ni maingi gukira maku na mundu ucio akiro na mbeca ciaku rekereria mbeca icio mutigire na corona ino kari undu munene wathi na mbere na gwiciria mbeca icio ri utagugithi na mbere tondu ngoma arenda wohe success yaku na mbeca ki na mbeca iria koguo meciria maku maikara mbeca iria guti hindi wa progress thiini wa mutu and this happened to me tukiruta na mundu biacara tukihura biacara ikirika na ikigacira na ndaonaga milioni 3 na ndangimenya haha ni ndomoka mano athie muturire wakwa no acenjia githima kama githima NZD ha kia burudi hara silver line itago silver line hara kia burudi
na ngikanegotiate wega na ngiro no 1.1 igwa menda niguthi ndikarihe 1.1 na ndikia ona utiri thiri na gutiri thiri ona ndinda kuigua horo wa thiri ingeikara uguo ndiharirie mundu ucio warihirwo mbeca ciakwa niguo kiandutire mbeca ciake ri mathina make makingĩha ukira makwa ngihingirwo nyumba mĩeri 6 what milioni 3 wetereire ini ngihingirwo nyumba mĩeri 6 tumema maragia na randi road ngamuona ukite haria ngorera muona uyu ungi ngamuona haria ngorera muona uyu ungi no rĩrĩa mũhunjia wakwa anjire Pastor Joseph Chege rekereria mbeca icio hau tiho mũtũrĩre waku wohetwo ambia mũtũrĩre mwerũ akĩngũtha ngiri cigana ngiri ngĩthi ngĩambia kambuni ĩtagwo Dhahabu Brand. haya o hau wakinya noho tũgũcokereria naho ngiri igĩrĩ ũtiga milioni 3 woe ngiri igĩrĩ no wĩtĩkĩre imagine ũhingĩrwo nyũmba mũndũ na mita ciaku 3 mbeca ingĩ ona tũngĩnyita mũndũ angĩnyita akĩrĩ kũgũrũka tarĩu ngĩe milioni 3 haithĩ ndiaringĩka ũcoke ũigue ũcine mũndũ athiĩ nacio ũneo ngiri igĩrĩ ngiri 1,200 mana haya we hihi ni ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa maĩ wĩna thĩna wa maĩ ũrarigwo gwĩka atĩa kũrĩa wathire gũtirĩ maĩ gũtirĩ nginya maĩ makanjũ mokaga kũrigagwo nginya tũnyanya ngĩrĩma na kĩ tiga kũmaka nĩ tondũ Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa na kinyagia ũmũthĩ nĩ makoretwo menjete makĩria ma borehole 1,100 gũkũ Kenya peke yake na 700 thĩinĩ wa East Africa na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera maĩ ũrĩhage o kahora hĩndĩ ĩno ya corona nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ protein yaku mũgũnda-inĩ waku kambuni-inĩ thukuru-inĩ yona kana hau mũciĩ hau nja imagine ũgĩtoborerwo maĩ na ma borehole ũkorwo ũkĩrĩha o kahora nĩkĩo gĩatereire na iyo ndũgĩkorwo ũkĩmacerera kũrĩa wabici ciao kũrĩa Waterlife Building kũrigania na Reli Market hũra thimũ kũhĩtũkĩra 0722 730 626 kana 0721 800 151 Waterlife International, we know water is life. Hatikiri ũndũ ngiri igĩrĩ ikambia kambuni twikiri hanini nĩ tũracokereria. Kameme TV. Wiriga mwago toyori on a warm summer's eve. My coat of many colors that my mama made. Mwago wa country. I never saw the end in sight. Rwĩmbo rwa gũthuthĩra ngoro. How long will I love you? Rwĩmbo rũcũnge wega. Now every gambler knows. Kameme kayo ka mũingĩ turagwĩtĩra Mount Kenya Country Music Festival. Take my words and read them every day. Nĩ Jumamothi mweri 19 December kũrĩa FK Resort Nyeri. Mwago kabĩrĩria thaa thita mĩaraho ũkothuthĩrwo ngoro nĩ Steve Rogers, Karabi na Carlos Kiba. Kũingĩra mwago ũyũ no ciringi 3,500 na kapo ciringi 6,000. Mount Kenya Country Music Festival. Get ready to crank up the high fives and get your smile on. Cause all of our DSTV customers, from Compact Plus all the way to Access, are getting 50% off Showmax when you add it to your DSTV account. That is definitely what I want. That's right. You get all of Showmax's incredible movies, Plenty. local and international series, Ooh. and kids shows. Genius. At only half the cost, cause the other half's on us. And what's more, they're all on demand, meaning you can watch when you want, wherever you want. To add, just download the My DSTV app, select Showmax on us, followed by Activate Now. It's that simple. Get all the binge at half the price, with thanks from all of us at DSTV. Ciehanda thaa 10 nginya thinacara hwaĩ-inĩ wa mwambĩrĩrio tũgagũtheca cia Afrobeat. Naiboy hapa kwani boss iko nini? Are you ready? Wa kerĩ naguo tũkagwa maru-inĩ thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka.
Wagatatu ni Kaboom Rastaman. Wagwan Wednesday. Imwe kwemwe ginya Jamaica. Hashtag Temple wa Rasta. Hashtag Wagwan Wednesday. Buyak boom wall and shatter. Wakana niguo Thursday. Tugashoka ikinyere mwena thutha thini wa TBT. Friday naguo tukainekereria kiumia na thitairo thini wa Cocktail Friday. Nyitanira na Moch kijana wa mami mena wajiko wake nothia Golden Pineapple wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinashara thĩinĩ wa Kameme TV nĩ tũrĩrĩ mboke moto fire. Ngatho cia mwanya nĩ twagicokereria turathie na mbere nĩ gutiria turatiria nĩ uhoro wigie kuheana mwihoko tamaka nĩ kuri na mwihoko thini wa muturire gutiramakania maundu mari uragerera gutiramakania uhingirwo nyumba mieri igana kama wa Thahabu atwira mieri 6 mundu ena mbeca ciake makeria ma milioni 3 mwathani Ngai wa iguru ucoke uhingirwo nyumba na nĩ amenya mbeca icio no ikugurire broti na wake handu no turi utare mukombori hihi nĩ njũroria atiriri ndimuohere kana ndikamuohere mamurekere icio wire Ngai nĩ ndaitiga ndathie nigetha undathima kana tiguo kama ndeke ngwire undu umwe energy ĩrĩa ũgũtũmĩra kufight na mũndũ ũcio ũngĩmĩ divert na meciria maku ma divert we focus yari wenyewe wambie kaundu kega gagupenya mũndũ ũcio wa ndunyire mbeca icio arĩ harĩa ndamũtige nĩ agũcokeire hihi nĩ onire nĩ ahĩtirie no murata wako na twaragia wega na tutikũona thina nake na twatũngana tũkũrĩanĩra nyama nake na itirĩ cia coka mbeca na itirĩ cia coka mathina make maingĩhire gũkĩra makwa rĩu koguo gutiri undu Ngai atangĩka koguo energy ĩrĩa gũtũmĩra kũgĩra mbeca iria nĩ nene mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ focus nawe na wĩkũrie na nĩguo kwĩna mũndũ wewe ũrĩa atĩrĩrĩ ni njohere mũndũ forgiveness it is not easy but you have to let it go na forgiveness niyo edirate andu aingĩ mĩtũrĩinĩ yayo kamatũrie thĩna-inĩ gũkĩra nginya ũrĩa maugaga atĩ ngoma kuna mũndũ ũrandogire by the andũ aingĩ nĩo merogaga tondũ wa rĩrĩ wĩna kilo 70 ũgakua korigi yaku wĩra-inĩ ũgakua no gũthiagĩra ũgakua mũrigo wa sister yakwa no ũndogaga ũgakua wakua soso wanyu ena wakua regita soso wanyu na kilo 20 ena kilo regita 60 wakua korigi yaku ena kilo 90 wakua korigi ucio ungi wakua murigo murito gukira ngina urito wako wa mwiri nikio onaga andu aingi makinyaga handu magakungo tondu makuite andu aingi gukira reke moko watu nditwendi ugithira ri release people forgive people auga ona wakinyira mbeca icio ringi muhe mutigire nigetha uhote guthi na mbere mutigire uthi na mbere ngiri igiri yes ukiambiriria carbon na hau no twambiriirie wambiriirie atia na ngiri ni ndoire murata wako wetagwo Gatu koragwo haria Juja pastor yakwa ngutha ngiri igiri ngikira ngari ngiri imwe ngithi kuria matu ngetha mugunda kiona mugunda mwega Amanda Garden phase 1 na tukiendia na tugithi na mbere tugikura uguo mieri 3 ni ngwendio naki mwaka umwe nĩ ngwendio naki mwaka wa ugithi guthiririra wa na nikio nduga ati ona thiku 16 stigarite ni mundu wagurire brot wa mbere agurire 20 agurire mweri 29 wa December mwaka ukeinama 29 wa December niguo kira kinengera ngiri 100 na ngiambia gwika atia gwikuria undu rĩngĩenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV kiroko kio muthi Ngai nĩ akwendete na ndũkemene na ndũkenyarare ambia mũtũrĩre kĩ mwerũ no tige gũkua andũ ingĩ tiga na andũ
kirindi kere miregi na Musa na Musa ni atondoire gatondu gagetwo Kamau agikari statement kirindi kia muno giria na guthaga ma ihiga rikauma mai riu we ndungigutha ihiga riume mai na wetikia andu ni magugwitikia nduthi na mbere na wamberie muturira waku na we yake na we yakari teithia andu na ndukana kuwe rumena niguo ukoretwo industry-ini ya maundu ma we mwena wa wigithia wa migunda ni mukuru ni ukoretwo twitwarithia na mbere maundu macio ringi twareka rugendo kaharia ringi wambiriirie na haria ukinyite tugitara ngiri milioni iria tugwinya ciorire twambiriirie kure mwena wa matu mugunda wetagwo Amani Garden Phase 1 mwaka uriku mwaka wa 2016 na yari ikemwe na igitutiki mwaka umwe kumiendia igiga tukiuma Amani Garden Phase 1 tugithi 2 tugithi 3 tugithi 4 tugithi 6 tugithi 7 tugithi 8 riu matu twina the Hub Prince ira twina open day Saturday no igiroka ya mweri Saturday no ya mweri 19 tukiuma ku tugithi kura mwona wa Marindi tukiuma Marindi tugithi kura mwona wa Makutano Sagana tukiuma Sagana tugithi kura mwona wa Nyanyuki and the Hub Brand Limited tuhota gukorwo twina aigithia makiria ma 10,000 kwitukira 2,000 ni tuhotete gukorwo twina makiria ma tuhenete makiria ma title deed 7,000 isi guko ni kumwe gwa kuria mukoragwo guko ni kuria Nyanyuki kuria iyo ni Nyanyuki Sky Garden Phase 7 one mugunda wa matu haria Matu Town uhutetie barabara ya rami aturawe ciringi 350 na riu ungithi hori kambuni ni turatangatha ya Water Life iyo ni borehole maratwenjera ona guciari ni ona Water Life ni waya cio ni maratwenjera borehole they are very genuine people na makoragwo haria Ruiru ni maratwenjera borehole na borehole itu ni yumite mai na inanawa nahota go produce 20,000 liters inanawa na mugunda ucio ni ngete kogwa muno ari mena mo yes we are going in a green way we are farming fruits kukure mugunda ucio wa matu ni kuiriga turawiriga tha ici it be a gated community ni ukorwo ina mai na thitima na nituthi na mbere na kugrade barabara to compress maram na muthenya wa Saturday no iroka tugakona open day kure mwena wa matu hari the Hub Prince mugunda uhutetie Garissa Road uhutetie barabara ya Garissa Road na negated community perimeter fence ni njekire na gutie kindu kwina thitima kwina mai na niwakiona borehole ni irenjwo haria na what we are doing as the Hub niko kwina green you know kure mwena wa Nyanyuki and what we are doing as the Hub Brand Limited toda kuria utonga na uplift miturire andu aria me haria thi mambate haha iguru na ndiko tugate kura mwena wa matu muthenya wa Saturday tugathi kuhanda miti ya mikorofia na miti ya macungwa customer ario the magurite kure mwena wa matu the Hub Prince muthenya wa Saturday tukoyo haria Ruiru town tuthi kure mwena wa matu tukahanda miti na makorofia na oke utumakire kiria the Hub Brand Limited kuda kiria tuitikita ni tuda kumakira ni customer na ure advert yoka yayo ha kameme TV niri kandikio mathi gukora kure ki ground ndukagure ndukagithie mbeca ciaku utonete ground ure ki ihana mugunda ti mugate murata wa ti mugate ati wathi to wa bofu ati ni kurikia saini uguo uruti uguo ati urume mugunda nega process kogwo tuda kumakiro ni customer watu timugate ugithie ati utofokie saini uguo ati uri tothia ati uguo ati hako blue band no nginya wike ki due diligence ukothi wone tuda kumakiro ni customer aigithie ne maigithietie mbere yo kire twamereire ri nikio kiho twamwireire perimeter fence iho twamwireire borehole iho twamwireire kindu gitagwo nitukahanda miti iku so we want to uplift people we ona ciringi 10,000 mweri umwe in the next 5 years ri tuda the Hub Brand Limited tukuhotithie ukorwo ukithukuma milioni 1 o mwaka ni hega na tondu ndero ni kuinikiria turainikirie na nderetio yuma njegari he mundu wi hari urero riraroiga atiriri haya broti cio ni ithirite kana mundu arori atiriri we wambirie na 2,000 ningi korwo ndi na 50 no ndeithike kana mwendaga oro itanga the Hub Brand Limited ni yarimia nini umanya ni aigithia the Hub Brand Limited ni moto na niko twenda kwira aigithia the Hub Brand Limited muthenya wa Saturday tugakona open day
kure mwana wa matu and we shall share a lot ni tukaga kioneki kire twina kio tugakorwo tukigayana nikyo turakuria uhure namba eno ya thimu ni 0707 177 177 kifogo mugwanja imwe mugwanja ugoka toranirie tukunwa na meciria Saturday tugakorwo tugikate tugikunwa na meciria tumenye urio ngiuma haha ukinye haha because no ginya in the next 5 years mundu rona ciringi ciake 10,000 no tumuhotithie gukorwo akiona ciringi 100,000 kana 200,000 okay o mweri tondu dhahabu kioneki gitu kia Dhahabu Brand Limited tuta kambuni ya wendia wa migunda na Dhahabu Group ni ku make sure ni twambararia miturire ya andu ni tutigite handu ha gwetha mbeca we want to uplift miturire ya andu makinye haria tukinyite na mathingi na mbere kuria mangihota gwikate guthii mbere uke tuku guide tuguthomithie young people uke tukurute mitaratara ya wigithia urio ngeigithia mistake ile kama wekire ona mbeca mahinde mario nire mbeca ri ukangure ndugeke mistake yes thank you muno makiria no akeigwa uga opening day ni Saturday ni mamaroka ni mundu nginya tari ugurite broti mundu uri ugurite broti na mundu utagurite broti ukatukunura na meciria na namba itu twakuhe ni namba 0707 177 177 yes thank you ni mugukoro mukiaraniria na mwiroreri ndakena ni tondu wa guka na watuhe karugano kega kiaria mundu angiaura mathina maria ena mwamuthi tondu we aura murigo ucio no ko mweri ta ici 29 teria waririo ndirio maundu megucenjia maundu magucenjia thengi muno mwiroreri na ngai wa moya kurathima na ndamundithiri Christmas njega iyuirwo ni thayo wa Kristo yes thank you so much ni wega muno makiria na ndakena ni guka gwa Kamau wa Dhahabu ni tondu he maundu twamenya tutarakiwi ane tuvira mai-ini akiurira thiri na riu muthi ni woyu uratwira horo wigie kwiyaka na utuike milionea kwa hinda inini thutha wa maundu maria warumirira mitaratara iria marakorwo magithie ngatiria araniria nao na nigetha ukimenye ni ati ono giko kiendo utaro no anige nake na ni agukora giguteithia haya tukombe gukorwo tukigikirio ro hanini ndagika ici cirumireire tukorwo tukiamukira rugambi thutha wa rugambi ndigugioka tukorwo tugithie matura-ini matiganite tumenye maria marathie na mbere na gwikunuka uguo ndugetekire gukorwo githie kuraihu rugambi rugicokerera na ithiona Kamau wa Dhahabu nyambe ndikimwonie gacira mundu ni oragira ikombe-ini ni turacokereria